kuhiriria maikoro no gwitira reda wikara ya pride tia gwitirania ya riu ritwa witagwo Elizabeth wa Boi Mwangi wa Boi kumako Moro no urite ni brother yakwa etagwo Clement Gure omwe nake no ni brother yakwa etagwo my brother to Francis Kefujo Mwangi. Francis we mwega muno mwina Gure no mukuru nenie Gure oririri Gure ya mucho twari nake kwa mesisa na gukina ngafu 2017 December wa historical ogiotari ha na tugioka nake na Nairobi tugetiganira nake hawa audio aikaraga pipeline anijikara roiro twatiganira ha audio agithie mehango yake agithie na pipeline anige kiinuka riu kuma hende yo tutikoto tukiaraniria na kido 2019 niguo atigire ngina kuingira online koguo ni ndamwagiria nya kwaria nake online Clement no aguciarwo ri 1994 koguo ni mundu urari mundu mugima aciari meho no ni akuru riu mukuru hindi araiguire riboti ni yakinya hau hwai yari na pressure yakiambata uri mwarakire mo ni kota guka ikia tutanagio kana etagwo maito anyu hana jambi kuma kuria Moro hara etagwo atia Kirisoi North etwajire etagwo hana jambi maito hana jambi kuma kuria Kirisoi North ni turagutumira ndumiriri na tugakwira wiyumiririe na ugie na hinya rushini rwa muthi Ngai ena hinya wa gwika maundu maria ithuĩ tutangĩhota gwika koguo maito jambi wi kuria Kirisoi North nyina wa Elizabeth wa Boi na Clement Gure na uyu ungi wi guku kwa Njanjo wiyumiririe mwana ni akuoneka koguo ugie na hinya na twarie kuhona thiini wa ritwa ria Jesu githĩ tiguo riu ri mundu gwitwo wa Boi mundu gwitwo Gure ri ni ari na watho wa meciria kana Asha ari sawa na muiciragia niki gwathire na mbere tutiwe tondu aumite muci 2011 na gukokite mathiko mari itura na ndaingirire muci uguo na hatire mundu mahitanitie nginya aciari na kuretwo agimara 2011 uguo ithuĩ ni mwana witu ni munini to niwe last born witu kuri nie na Mwangi uguo tutiakoretwo tuhitanitie tondu kari okana kanini uguo hatire mundu wa muhiteirie na ikonto wa muhiteirie ringi agithura kuga twahoya urekeria turekere na acoke mucie baba ni mukuru na 90 years na mami na 75 riu ni aciari akuru na mena maeciria maingi muno tondu na riria turakinyiririe ni guka nake ni turokaga nake araremwo ni tondu wa kuigua pressure igira irahaicio rimwe muno makiria uguo acoke mucie ni turamubatara tondu na baba ni akoretwo akiuga ndagukua nginya riria ekumuona riu ni maithori hari ni to ni ndi na aciari acio na ni ndirona ruo ruria maragerera iguru ria Gure alright koguo na ya utakorwo nginya pressure no rabata ni tondu wa Gure muno makiria Gure gwatuika ati ni akoragwo online toragia nake online akwira atia atira aria guku tondu 2016 ri andu twarutaga nake wira na utawara riu twacoka twatiganira riu hau ri nigicoka na ruiro tutiari andu twahitanitie kana interruption ya maundu uguo uguo no twaragagia nake online hindi yo na ndokumuria kire gitumaga arege kuinuka hindi yo mbere one inukaga thutha ucio niguo
kuma 2017 atainuka to mwanake kina ngovu gutacokire kumenya niki kiugo. All right. Turaria uhoro wigie mwanake ugwitwo Clement Ngure uria worire mwaka-ini wa 2017 na bica yake gwiciria ni gukorwo yuka mundu gwitwo Gitowero ni agwiciria ni athondeka maundu kuria iguru tigo Gitowero. Aya na ni akoretwe online na agicoka disappear. No riu undu uria weho ni atirire mundu gwitwo Chano mundu uyu ni akoretwo agituma aciari makorwo na meciria na makagia pressure especially mukuru thaici ndari handu hega ni uma oke agikorwo Ngure ni uratuigua Clement Ngure kwanyu ni kuria moro kure soi ndoreka wega mukuru riu ndari handu hega please coka na mucii na giugo guo ndera riu njoke mwena uria no ndera gukuririkania ati thiini wa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited riu thaici kuria Buffalo City muria mwena wa Thika kwina broti cia muigana wa 50 by 100 na iroima ciringi 950 950,000 Kenya shillings kwina mai na thitima ani kundu kwega ndenda we umahurire thimu oro riu narua na ngikorwo we ndwete title ya Buffalo City uthiugire title umuthi haria Kahavest wabici-ini ciao hura 0729 73 20 98 0729 73 20 98. Riu we ndirenda gukuririkania king'otore ni hindi kirahakwo maguta riu niguo gikio niguo kihota kunyururuka thimu-ini yaku narua niguo witongere na wikare we mundu wi chonjo. Ndenda gugutuma thiini wa paybill number niyo 474763 atheke 474763 namba huthu muno account name Demwakei amount kiraigana rimwe maundu maku maroka kwagirira oro riu 350,000 Kenya shillings andu anana ni hari wa kenda ciringi 800 wa 10 ciringi 500 ino wajigua wega we ndenda we wifange oro 474763. All right. Haya riu mwana wa ithe witu uyu gwitwo Elizabeth ndenda gugutuma riu hau microphone-ini we waririe mundu gwitwo brother Clement Ngure on behalf of the family umuthaithio mwire atiriri ndakoraga maito wanyu na pressure acokie ngoro ndundui oke na mucii ona gutire kindu kingi murenda oke tondu ni wenda ni we uria wenda thutha haria ni wore. All right, bica yake ni we thiini wa screen ya Kameme TV. Aya enda warie na Ngure ni ni wa boy sister ya kuria munene gukira nturagubatara ihinda riri mami ni murwaru na baba nowe ni mukuru uria wa mutigire ndakuhoya tu oko nitukuhitiirie uturekere no coke mucii na nitugukena mundu wothe wa kuhitiirie ndaria kwa niaba ya family ciana citu ni twi ciana 10 uke nituragubatara muno na ndugareke mami akue kana baba ugoka mathiko uke tu thaici makwaririe na makurathime ni tondu ciugo cia muciari cina kirathimo uke tu Ngure nituragubatara muno ona tatwana twakwa tutikui Samu na Brayo matikui uke tu nituragubatara na oko nitukuhitiirie twakuhoya turekere muno na twina njane haha nacio angi ni maragwetha nao uke tu nituragubatara muno makiria ni tondu wa mami na baba na weka uguo Ngai ni agukurathima. All right, Mr. Ngure haria uri agekona uratuigua coka na mucii ndikwenda urage aciari na pressure etiguo mamu anyu egwitwo hana jabi ekuria kure soi moro yumiririo ro uguo na atige wasiwasi mwana eto kumurehera etiguo kure soi ni kurete
Mbura nĩ nene. Alright, nĩ mũrahandire? Nĩtũrahandire. Haya. Kiumagara ina Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ihinda rĩngĩ kũmwĩta rĩ. Nĩ njũĩ maitũ Njambi nĩ agoka githĩ tiguo? Nĩ agoka. Hau nĩ hega mũno. Mũrathimo mũno. Onawe taguo. Mũco nĩ ũkũmacokeria mbica ciao githĩ tiguo? Mũco nĩ wĩikarage na gathimũ gaka. Kamathoni gaitũ ũmũthĩ gekuo na ge chonjo na ge smart mũno kena kagoti karũa. Njetereire ageni acio angĩ marehwo na gũkũ no kwega na maũndũ nĩ makoretwo maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa wiki ĩyo tũrarĩ na ngaigua rĩu itũra rĩa Kasarani, Resambu rĩu he mũndũ ndonire akiuga atĩ akĩhĩtũka arathiĩ ahingĩte maitho ndarenda kũrora handũ hau kwĩna kĩũndũ kwĩna ndaimono kwenda gũkũmithio na ĩrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na njuge ũhoro wĩgiĩ andũ aya marendana nĩ gũkwendwo rĩu mũkĩendana rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu mũndũ ahũthĩre hakiri wendane na mũtwe rĩu ũtige rĩu wambe ngoro wambe ũtigane na ũhũre thakame to amĩtigĩra rĩu wĩra wa kũhũra kĩ wa kũhũra thakame rĩu we akorwo nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ya wendo ũingĩre na hakiri nĩguo akoragwo ũgĩciria kana ũkĩrora maũndũ ũrĩa kũrathiĩ twĩ hamwe na angĩkorwo ũhũthĩre mũtwe na no ũhũthĩre ona moko ona magũrũ kana ciĩga ngoro tigane nayo ro ũguo na wendo ũngĩhana ta ũrathira tiga kũ force in fact we hena andũ aingĩ mũno mangĩkwenda ta ũcio tiga ũtinda ũkĩthingĩrĩria handũ hamwe na ũngĩkona ningĩ nĩ hagĩa na thireti atĩ kwĩrwo we nĩ ũgũkuonia kanyoni wa ng'ethe kana we nĩ ũgũkũraga we umagara na ihenya mũno ona ũkabini watigire mĩtwe ona mĩnoru koguo we weherere na ihenya mũno run for your life rĩu ndũgetĩkĩre kũigua gatumia karĩa keramũribia atĩ don't run we ũra mũno ũngĩkona handũ andũ aya tondũ kaingĩ andũ aya makoragwo magĩthingĩrĩria thĩinĩ wa ndũgũ cia wendo na kaingĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo childhood traumas he kaũndũ makoragwo mena kawathe ka meciria ũngĩkona mũndũ nĩ atuĩkire over possessive mũthoni atĩ mũikarangĩte uko wapi ni wapi uko nasikia kuna eko ningĩokira kirĩte ni akina nani hao mlikuwa na wao ũcio nĩ mũndũ mũgũrũku na mũndũ mũgũrũku agĩrĩirwo nĩ gũikara wiki tikanake mũndũ mũthũku mũtwe ndoigwa ũguo nĩ tondũ nĩ ndenda rĩu tũkĩrũgia mwaka ũgakorwo wĩho tũkĩrũgia mwaka tũkĩnina mwaka ndũgakorwo ũragĩirwo maũndũ-inĩ maya ma wendo koguo ndoiga rĩu ũkĩingĩra from now henceforth ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ya kĩwendo ũingĩre na mũtwe na meciria tiga kũingĩra na ngoro tiga kũneana ngoro nĩ ya kũhũra thakame twĩ hamwe rĩu ũhoro ũcio niĩ ndanina katiguo mũndũ gwĩtwo gĩtoero rĩu maitũ wĩ mwega cũcũ wĩ mwega ũhoro waku alright aya twĩna cũcũ wĩ hana rĩo na mĩaka mĩingĩ yake na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda rĩtarĩ kũraihu na nĩ ndona mũndũ Lydia wa Maathai anjĩra nĩ kĩũra rũga thikũ ici ndũgeterere oro ũguo na nĩ kĩũra rũga ti kwega mũndũ gwĩtwo Bosha kana Dave Kona nĩ ndona message yaku good morning my brother tuko mitamboni blessed day weekend asante sana na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Sagana Electronics rĩu koguo toiga kumanagia na rĩu nginya rĩrĩa tũgamũtangathĩra rĩu agĩkorwo nĩ ũkũingĩra ndegũ-inĩ ya kĩwendo weingĩra na meciria tiga kũingĩra na kũingĩra na ngoro tiga kũrutithia wĩra ngoro wĩra ũtarĩ wayo wa kũhũra thakame na ndĩrenda tu ũgũkũririkania nĩguo tũkĩaria na maitũ kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 account name andĩka Ndemwa K amount wĩkĩre 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo 474763 ũcokere naho ningĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash hũra star 675 hash maũndũ maku magũikara me chonjo mũno haya ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 6 nginya
gatagati kemwe nginya 6 kumanagia na hau wewe terere haria ha amount no wikire ciringi gatagati ga 20 nginya 1,000 wekira guo maundu maku meguikara me sawa draw irekirwo hau kira baigirira ciahana na cheza sita irahurwo maita na 5,000 akone ciringi 40 ugakorwo wina 200 hau alright. Now Kamuthi Housing Cooperative Society Limited mena brought kore to Buffalo Hills ishi kana Buffalo City 50 by 100 ni thogora wa ciringi 950 ici ni bei ya gutemega na ni kundu kwega kwina mai na thitima ni fully serviced da waranie nao na angikorwo ndure wagira title cia Buffalo City ugira umuthi hare Kahawa West da hura namba 0101 ni wetagwo 0101 67 42 29 0101 67 42 29 neo 01 67 42 29. Aya bas eure we mwale wa ithe itu mwega ni kwega uhoro waku ti mũũru uyu mwina nake nu ni mami ena miaka ta igana kindu 87 egwitwo Feliciana Muthoni Feliciana Muthoni kuma Maragwa Maragwa he na ni mugeririe no urite ni muiritu wake worire muiritu wetu egwitwo atia Jeni wa Ngui rĩu rĩ baba wanyu eho asa Feliciana Muthoni we mwega uhoro waku ndaraigua ndaraigua no ya anĩrĩirwo nĩ no nyanĩrĩire uhoro waku mema ndia kiorire memero nĩ yorire gĩikare oro hau memero yake yorire rĩ yorire kuma atemangirwo no ni mwanaka wake ndandama agĩtwo nginya guku Muthoni ate nĩ gũtemengwo watemengirwo watemirwo ku nginya mũtwe atemetwo banga 7 ngingo nginya 2 ũgĩtemengwo nĩ ndona nĩ gũteme o nĩ gũthiathiaga koguo aragia wega ta mũndũ wa kawaida akomire thibitarĩ mĩeri 3 Maragwa mĩeri 3 na rĩu mwanake ũyũ kũmũtemenga eho kũu mũciĩ na rĩu rĩ nĩ gũthũka kĩongo kana nĩkĩ tutimenyaga no nĩ anyuaga bangi na rĩu nĩ harĩ ikinya rĩoirwo tondũ that's a criminal nĩ anyitĩtwo no ohirwo mĩaka 4 tu mĩaka 4 tu mwe kũringana na woni waku tondũ aigua waiga 4 tu rĩ we wonaga atĩa ndonire tata no ho mũno kũringana na ũrĩa ekire no rĩu twaikana nake nyona meciria ta matarĩ biũ na rĩu we rĩu thutha ũcio oigaga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũtemenga auga tiwe tiwe watemenga ona igoti-inĩ oigaga tiwe nĩ mwamũtwarire thibitarĩ Mathare gũtingĩahotekire nĩ ũndũ wa wagi wa mbia na rĩu njũrie kĩũria rĩ thirikari onayo ndĩngĩakĩnyitire mũndũ ũyũ ambe mũtware because that is a mental case na rĩu rĩ aibehaviaga atĩa rĩrĩa rĩngĩ ekũu rĩu ndarutaga wĩra aikaraga ũguo no irio aheagwo nĩ mami mami ũyũ mami ũyũ okay na mũtiĩtigagĩra ndakamũgarũrũke rĩu ningĩ rĩu tũtiĩtigagĩra tugaga Ngai nĩ ekũmũgitĩra nĩ riski hau he handũ hangĩ rĩu rĩ nĩ ahũrirwo nĩ andũ a itũũra nĩ ahũrĩtwo mũno hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Jeni wa Ngui rĩ orire mamu wanyu atemengetwo kana atatemengetwo okay koguo na ndoĩ kana mamu wanyu athire nĩ arĩ na twana kana arĩ na mwana ũmwe athire nake
no he muiritu atigite ire uyu first born uciathiite nake ni kairitu kana kahe ni muiritu etagwo Jacinta Muthoni Jacinta Muthoni all right na thire mwaka uriku athire 1997 koguo riu wona Jacinta Muthoni ni mundu mugima riu onena ciana igiri Jacinta tondu hemana kamu kuria makoragwo ni turwa twi haha hete riri ate marwana ta mundu arehe te ogada Dominic aya toto ni turwa na hena turwa twi haha mundu gwitwo Dominic obere ni ngeithi nyingi muno na muhoro wega nie ndiri na uru no ganyu ni marua ma Gikuyu mandikitwo na agakirikia ora mambagiririo wa mbere ni ngeithi nyingi te mahuti ma githaka na ta muthenga wa iria-ini na akiuga ekuria kundu gugwitwo mwena wa ni Uganda na agakiandika namba ya thimu kwari hindi ino 2011 ni mweri wa 11 2011 maana marua maria makiandikitwo ni Jacinta na Jacinta Jeni Wangui riu niwe your sister Jacinta nake nena ciana igiri hindi iyo riu ri ni njui ndetuno ni kumakinyira na poleni sana maito riu ri maito ni arega thimu asa na riu ri tondu ni hangioka mutumia toyo ri ni nyenda gutigani ndamugurira kindu gigwitwo mutu ariage tamwandikire namba yake hau uguo nini njikire niguo athii akari okwandika yaku niguo tumwikire we mundu gwitwo Felicina Felicina nona njigua ndirenda gukugurira mutu nona njigua mutu ukaria ngima ni wega ni ukura bibu amen thank you na ni ukuhona na ni ugutura miaka mingi na kairitu gaku ni geguka gaka getagwo Jeni Wangui riu ni uranjigua haya riu ndirenda wikarite ro hau ri waririe Jeni Wangui umwire wi guku kwa njanjo umwire oke niguo ariria hau aria Jeni Wangui we mwega njuragia nikegiragia guke tondu ndina miaka mingi itarenda kuona na nenie mami wanyu Feliciana Muthoni Jogona na mwere ni watemangirwo na ndatemangitwo na mũrũ wa nyũkwa Kamande no ndakĩhonire ndiakuire ũguo. All right, thank you. Nĩ wega au no wahota kwaria wega riu undu uria tugwika mundu gwitwo sister ya Wangui we hau na no we yumitie riu ri ndukire Wangui oke Wangui kuri ungikorwo ri ni ndiragwita ona ungikorwo hihi kuri undu wa kurakaririe na ndwatwirire ndirakuria uke na nigetha tuteithanagie guteithia mami. All right. Mundu gwitwo Wangui agikorwo ni uratuigua kuria wathire ni tahikire kuria gundu gugwitwo kiria Uganda ni taguo tondu mwana ucio andikire augite nake ritwa ni ria na kuu Barusumana. All right, na ni njui uhoro ni ugukinya na njui ni magucoka riu ri we ni we Jeni
Wanjiru. Jane Wanjiru Njuguna. Aya, riu ri uthio gurire mukuru mutu na kanyama. Ni uriaga nyama. Ni uriaga nyama. Na wina magego maigana. Anja. Nemere matigarite meri. Aya, mau ni mekumihararia. Riu heyo. Riu ni ndekira hau. Aya, no ngari ni ukuma nao. Na tumarwa tucoke natuo. Riu hindi wenge ngagwita ri. Ngagwitira mwana. Thank you so very much. Ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui. Ngai amurathime no ngari nyumira na andu acio. Ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui acio egwitwo Feliciana Muthoni na okite gwetha mwana wake na ni hau ni gwenda harorwage mwana kiucio ni kwenda aririo na kungihoteka ekwo counseling ni tondu hau ti hega. Atwarwo thibitari na ikari akiroraroragwo tondu ti wega. We na we nyamu ici iranyuirwo na guku gicagiti nyamu njega tikani urona uguo. Alright, ndenda we gugutuma thiini wa cheza sita kiria waigirira kirahurwo maita na ngiri 5 ndenda uhure *675 hash *675 hash coke rumire makinya namba cia kucia munyaka 6 uciikire gatagati kemwe na 6 ucoke hari ha amount no wikire kindu gatagati kemwe na gatagati ga 20 ginya ciringi 1,000 maundu maku maikare makiri chonjo. Ni ndona andu macaya muno ni tondu wa ndeto iyo gutemenga mutumia ta ucio ginya na ni nyukwa riu gwiciria mihadarati ti kindu kiega. Na aria mendagiria ciana citu nyamu ici ona marotoma. Alright. Gutume thiini wa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited na brought cieko uri kundu gwitwo Buffalo City na ni kundu kwega ni kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Kindu kiria we gwika we ukuhura na beno ya thimu ni tondu brought ni 950,000 Kenya shillings. No horirikana yo kundu wagira title ya Buffalo City uthiogerio muthi hare wabici ya Kahawa West. Hura namba 0101 67 42 29 0101 67 42 29. Tuthite oro wega na no tukukirikiriria oro wega na riu ndirenda riu guka kuheana ingoto ri mundu aikare na mbeca ciake. Susan Wahito mbeca ciaku 50,000 Kenya shillings bonus. Mundu ugwitwo John Mwangi, congratulations 50,000 thiini wa thimu yaku hena mbeca. No ndenda gugutuma thiini wa paybill number niyo 474763 account name Demwakei 474763 account name Demwakei. Uririkane andu anana 350,000 Kenya shillings. Mundu wa kenda 400,000, mundu wa 10 500,000. 474763 account name Demwakei. Jambo. We mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Timuru. When we witagwo u? Titagwo Maureen Duta. Ndenda kuhiriria microphone Maureen Duta. Thiini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV twina mundu ugwitwo Maureen Duta. Kuma ko Duta? Kiambu. Aya, muretha u? Fafa. Okay. Etagwo atia? John Kuria wa Mukundi. John Kuria. Mukundi. Mwenake ni brother yaku kanu? Ni brother yakwa. Wewe witagwo atia muthuri? Njitagwo Samuel Ngugi. Kana in fact. In fact? Ni in fact. In fact we mwega? Ndi mwega. Ewe in fact ri? Njira. Ukita gwetha u? Ukita gwetha Fafa. Fafa wanyu? Fafa wanyu egwitwo atia?
egwĩtwo John Kuria Mukundi. Koguo no ũcio ũrethwo nĩ kairĩtu gaka. Ũyũ nĩ sister yakwa ĩrĩa ngũrũ nĩ first born. Ũrĩa mũnini. Ũyũ nĩ ũrĩa first born. First born. Nĩwe mũkũrũ gwitũ. Koguo in fact ũyũ nĩ your elder sister. Ũyũ nĩwe elder sister. Okay. Yes. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo in fact na mũndũ gwĩtwo Morini Nduta maretha baba wao. Akuona wajĩra mbura nĩ nyingĩ mũno na mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Joe Modia, asante sana. Ndeto ĩyo nĩ yamakia nĩ ĩkĩra andũ aingĩ mũno kĩeha. Ndeto ya mũndũ gũtemenga nyina na agatemenga nyina atarĩ na itherũ. It's so sad. Na mau no maũndũ marĩa ndĩroiga nĩ wega ũkamenya tau he mbica anyway nĩ guga kwaria mũcoka mũiria mũtambo ũcokete nĩ harĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa ũngĩthia au hena mbica ya mũndũ araingĩra nduka-inĩ oro wega na ndarĩ na ũru agacoka akambũra mũthuri rũhĩ rũmwe rũu nĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa kiro na agacoka akora agathiĩ na hatirĩ ũndũ morania no kũrora amũrora amwambũra rũhĩ andũ mena ngoma ĩna ngoma na ĩna ngoma. Koguo nĩ wega ũkamenya matiribũ-inĩ maya ũgaikara wĩhũgĩte because anything can happen. Andũ mena kĩũndũ gĩa stress gĩtarĩ kĩega na ngwĩrire mũngĩkaingĩra thĩinĩ into a relationship kana ũrata kana wone mũndũ nĩ ambĩrĩria kũhana over possessive. Rĩu mũndũ ũcio nĩ wega wambe ũmweherere tondũ tiwe wagũciarire. Mũndũ rĩngĩ nĩ kũgũrũka agũrũkĩte rĩu we mwĩna mũndũ mũrwaru meciria nĩ mũgũrũki mwĩnake na rĩu ũratua atĩ rĩu nĩ wendo mwĩnake na andũ agetua atĩ nĩ wendo mũingĩ naguo nginya akarĩra kwanja ũngĩona mũndũ ũrarĩra rĩu thikũ ici atĩ nĩ ũrĩa kwendire mũndũ ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩra borithi nĩ mũgũrũki agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ atĩ mũndũ ũrarĩra nĩ gũkwenda atĩ aroiga atĩ ndarakoma mau rĩu ũcio nĩ mũndũ nĩ kũu nĩ kũgũrũka wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩtĩra thigari athiĩ atwarwo rĩu Mathare acekwo na ngiuga ũguo tondũ andũ nĩ monete maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ rĩu agakorwo na kĩũndũ kĩu ake rĩu no egere ngero kana agere mũndũ ngero. Nĩ ngwenda andũ maikare makĩhũgaga tondũ mahinda maya twĩna mũtima maũndũ mega na andũ makaihũrwo ningĩ nĩ ũru. Koguo gĩkaigua handũ hena gatireti mũndũ arakwĩra atĩ mũthoni nĩ gũkũraga kana mũthoni nĩ ndĩgũtema tũtigane na mũndũ ũcio ndweherere andũ makĩria aingĩ biũ andũ arĩa makĩria aingĩ biũ marenda andũ twĩ hamwe. Koguo we nĩ ngwenda wĩikare wĩmenyereire tau ũcio atemengire nyina na andũ makona ta itherũ andũ mena ngoma ĩna ngoma. Rĩu mũndũ gwĩtwo Morini we nĩ wahikire? Nĩ ndahikĩte. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Ngĩnoga. Ũkĩnoga no woimire wĩ mũgima na twana twaku kĩũra rũga kwahiũha kĩũra rũga handũ hotinangagio hau rĩu atĩ rĩu nĩ kũrũgamĩrĩra kĩhiko tirĩ bata. Mami nĩ anjĩra kũngĩkarema rĩ ngaumagara ngarere ciana ciakwa ũhũndũke. Haya in fact we nĩ wahikanirie? Nĩ hikanĩtie mũtumia ndĩ nake ũmwe na kana kamwe. Good boy. Yes. Rĩu rĩ we rĩ baba wanyu rĩ mwamuonete rĩa mũico rĩ Nduta? Rĩa mũico baba itũ onekire 2015 December. Nĩ maikaraga na mamu wanyu? Nĩ maikaraga na mami no nĩ gũikara makĩhĩngĩcanaga ũguo. Halafu rĩu magĩcoka mũthee akiumagara. No rĩu hĩndĩ ĩyo ya kũra rĩ mami nĩ ambĩte kũgĩrwo nĩ andũ ao rĩu Kĩambũrũrũ agacokio Kĩnangobu. Ũguo rĩu na hĩndĩ ĩyo baba akĩdisappear rĩ matiarĩ hamwe. Nĩ kũgũra magũrĩte kũrĩa Kĩambũrũrũ? Aca Kĩambũrũrũ nĩ kwa baba witũ mũciĩ. Okay. Aya ndakĩigua nĩ atĩa wega. Na ndaheanire riboti na thimũ yake ndĩthiaga
mathiĩte mũcemanio wa nyũmba Ngara kwa tata kwa sister yake, na mũcemanio wa nyũmba ũgĩtuĩka nĩ wagĩthia na andũ magĩkĩinũka o mũndũ kũrĩa ainũkaga, no after ta ndukũ ithatũ nĩguo mambĩrĩirie gũtũhũrĩra thimũ ũrĩa arĩ na thimũ yake nĩ horu. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ. Mamu wanyu arĩ oho? Mami witũ nĩ akuire 2017. Aya. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie andũ ao matiũ nginya onake kũrĩa athire. Matũũraga nĩ mamũcaragia, tene nĩ mamwethaga no nĩ hakinyire handũ magĩtigana nake. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya we warĩrie baba wanyu ũmwĩre we nĩwe nduta wake na nĩ mũramũbatara. Baba o harĩa ũrĩ nĩ niĩ nduta waku, Mori nduta mũirĩtu ũrĩa warĩ waku mũkũrũ. Nĩ tũkũmicaga mũno na nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrigagwo kũrĩa wathiĩ. Ciana ciakwa nĩ cinjũragia mũno kũrĩa wathire, tondũ nĩ manjũragia kana nĩ ndĩ baba, ngamera tondũ cũcũ wao nĩ makĩũĩ nĩ gũgĩkua akuire. O harĩa ũrĩ nĩ tũkwendete na ũcoke mũciĩ. Ciana ciakwa nĩ iragũbatara mũno na mwana ũyũ wa brother yakwa nĩ aragũbatara mũno. Ũcoke mũciĩ baba witũ o harĩa ũrĩ, o kũrĩa ũrĩ, o ũrĩa ũhana. Nĩ tũkwendete na nĩ tũgwetereire ũcoke mũciĩ. Ona brother ĩngĩ yakwa ĩtagwo Ng'ang'a na kairĩtu karĩa gaitũ karĩ kanini getagwo Wambui nĩ karĩkirie form 4 na thaa ici ke university mwaka wa mbere. Ũguo nĩ tũiguaga tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ndĩ mwana wa ũrĩa waku mũkũrũ, nĩ njiguaga ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Mwĩre acoke mũciĩ. Ũcoke mũciĩ baba witũ nĩ tũkwendete. Aya, thank you. Hũthĩre ĩno. Mwanake ũyũ wanyu no wamũtuire rĩtwa rĩu in fact. Ũrĩa nĩwe baba wanyu? Mbica ĩyo ya mũithikiri tiwe baba wanyu? We mũtigekĩre mbica ĩyo ti ya baba wanyu. Nĩ mũkũnete mbica yake? Nĩ twaneana ndamũnengera. Gĩtoero wĩikie mbica ĩyo ĩngĩ. Rĩu rĩ we mũndũ gwĩtwo in fact? Aya, kamũiria mũndũ gwĩtwo Chala okĩte nĩguo atũnengere akũnengere kĩrĩa. Rĩu Kaĩ Chala athire kũ? Okay, na rĩu ngwendaga amũrĩke andũ arĩa tondũ rĩu ino no ni ĩmũrĩkĩte ona nduta ndanakĩmenyeka nĩ atĩa. No kamũiria Charo agĩethetwo wendera gũgũtũma thĩinĩ wa kĩndũ gĩaku kĩa mbia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 account name nyandĩkire demo wa K amount 100. Aya makiuma nyambĩrie kũhũrĩra andũ thimũ oro rĩu mamũkĩra ing'otore ciao 474763 account name demo wa K amount 100. Na ngona kũndũ kũingĩ gũtirĩ na thitima gũkũ Nembu Kĩriko gũtirĩ na thitima. Nĩ kũngĩ ningĩ cianũrwo Nyeri skuta mĩena ĩmwe gũtirĩ na thitima nĩ cianũrwo nĩ Kenya Power. Haya, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo in fact njĩra. Rĩu rĩ ndenda warĩrie your father. Ũmwĩre we nĩwe kĩmwana gĩake na mwĩ gũkũ gĩtoero mũrĩ kũrĩa. In fact etagwo Mr. In fact. Uguo nĩguo njĩtagwo. Nĩguo wĩtaga mĩtambo-inĩ ya TikTok rĩu. Okay. Sawa, koguo in fact wĩ hau. Aya ndĩrenda warĩrie your father. Baba wanyu nĩwe ũrĩa mũndũ gwĩtwo ndũ? Ũrĩa nĩwe baba. Tarĩria mũthee ũcio. Haya, we baba o harĩa ũrĩ by the way in fact thiĩ na mbere arĩria nake. O harĩa ũrĩ by the way ona tũtiragwetha tũgwĩtie kĩndũ, aca to nginya ũkorwo na kĩndũ by the way, tondũ rĩu nĩ twakĩgimarie mũndũ nĩ ahotaga kũrĩmia. Mwĩre acoke na mũciĩ. Ũcoke na mũciĩ
Oke by the way ni twanenehire riu wone ciana ciaku tondu ni wagituciarire uderi waku ndugakiurire uguo no tukwendete na no twakwendete ona riu no tukwendete no ungiuka ni hega ungioneka hari uri o hari uri bururi wothe haria waruma uke tuonane na ni turagwetha muno twina bata nawe muno by the way wiho ni sawa na kuria guothe uri ona akorwo ni mundu wa kuhingiriirie tukuhoya Ngai akurehe tondu we niwe turabatara alright thank you ithe wa ciana ici agĩkorwo nĩ ũratũigua John Kuria Mũkundi no nyende weyumĩrie nĩguo ũhote gũcemania na family yaku andũ aku nĩ manenehire na me gũkũ agĩkorwo hena mũndũ wĩna any information concerning Mr. John Kuria Mũkundi no anyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook Maniari original fan page na nĩ tũkwaranĩria nake rĩu rĩ ciana cia Mũkundi rĩu mwambe mumagare tiri ona nduru tũkũmũrĩhia rĩu tũkũruta free of charge na koguo mũgĩe na thayũ ndetiguo nĩguo Ngai amũrathime hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngũmwĩta reke twambe tũkinyie hau nĩguo tũrĩhudumĩre acio angĩ mũngeithanie mwacoka nĩ tũmwendete na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũteithia asante sana haya na niĩ Maninyarĩ rĩ wĩre andũ mani follow by the way TikTok to nĩ hĩndĩ ndĩrakĩingĩrire DMC na ndirĩ wĩra mũndũ angĩona wĩra no anjĩtĩre ndĩ mũthomu nĩ ndahĩtũkĩte no na kodia gĩthomire okay ndeto yaku nĩ tũkũrora thĩinĩ wa kĩrĩa wa channel yaku wĩtagwo in fact I'm the reason why haya thank you thengio mũrathimo mũno amen sawa mahinda mega haya mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria njamba ĩyo nĩ yaria agĩkorwo nĩ kwenda kũmĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok wethiĩ wĩke manage marĩa maingĩ biũ nĩ kũgĩa na wateja alright nĩ kwega na nĩ tũthiĩte oro wega na ndĩrenda haya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kioni John Kioni kuma kũrĩa na rumora njĩra Mwĩtonjo haya he ũngĩora njĩra TV haina picture kũrĩa Mary from Nakuru ndinakĩmenya nĩ atĩa kwĩna thĩna kana kwĩna thĩna aca ndĩrerwo we noga TV yanyu ĩna thĩna haya rĩu mũndũ ũgĩtwara ũndũ ndehere andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere no thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash sawa gĩtwaro ndũ ndehere andũ acio angĩ tondũ ithaa nĩrĩ gwĩka atĩ thĩinĩ wa cheza sita ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre gatagatĩ ka 1 nginya 6 na harĩa kĩrĩa ũkũigĩrĩra na ũigĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1,000 cingĩhana ciothe ũrahũrĩra ũkĩra waigĩrĩra na 5,000 ũngĩigĩrĩra ciringi 40 ũraheo ciringi 200 star 675 hash star 675 hash cheza sita alright rĩu ndĩrenda nawe ũgũtũma thĩinĩ wa kũrĩa Kamuthi housing ũthiũgĩre title deed ya kũrĩa Buffalo City brought you radio na 950,000 Kenya shillings hũra thimũ ĩno 0101 67 42 29 0101 67 42 29 gĩtoero nĩkĩ kana ũikarĩre thĩ haha rĩu nawe rĩu ũgĩtuĩke nĩwe rĩu ndĩre tũrahũra njanjo akorwo ndũkũmarehe aya rĩu ndĩrenda we nawe wĩbange andũ a kĩng'otore mbeca money mũndũ ũgwĩtwo Agnes Wambui Munyaka Agnes Wambui Munyaka we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũhingũrĩre nĩ ũrahũrĩrwo thimũ ndũroya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dominic Mwena ũrĩa ũngĩ Agnes woe thimũ nĩguo mũbangane ũhoro wĩgiĩ mbeca ciaku ucio niwe wahingũra kĩondo kĩa mbeca gĩa 350,000 Kenya shillings mena mũndũ ũgwĩtwo Alois Mukuha ucio dina Alois Mukuha nayo
ona woe thimu niguo mwirane mbeca icio cingĩ cia igũrũ ũgwĩkĩrĩrwo mbeca ũgwĩkĩrĩrwo mwena ũrĩkũ tondũ 150,000 Kenya shillings nĩ nyingĩ rĩu thimũ-inĩ yaku wena mbeca itaingĩrĩte ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 474763 ndĩrenda woe thimũ yaku ũgerie mũnyaka tondũ nĩ harĩ wa mũico ũgũthiĩ na 400 na ũngĩ wa mũico piũ 500 haya ndĩrenda woe thimũ yaku thĩinĩ wa 474763 account name Ndemwa K amount igana rĩmwe alright dinamenya ĩno nĩ yanaku mũnene haya sawa tuthiĩte oro wega na thĩinĩ wa studio cia Kameme TV nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩ harĩ mũirĩtu onake mũirĩtu rũgano rwake nĩ mũkũririkana nĩ kũrorĩte githĩ tiguo na rĩu ena family ena shosho wao nĩ ndanyita kahĩ kao nĩko korĩte na kahĩ tũgĩkona mũirĩtu ũyũ nake rĩ tũgĩcoka kũmenya rĩu sister ya kahĩ kau rĩ nĩ mũirĩtu waciarĩtwo ena kawathe kanini we na nĩ abataraga gũtwarwo thĩinĩ wa thukuru angĩhota gũthomithio maũndũ maigana ona no rĩu thaa ici gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ũũ nĩ mũrutwo witũ nao menake nĩ cũcũ wao rĩu rĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ kairĩtu tũkoretwo tũgĩthomithia thĩinĩ wa thukuru ya andũ arĩa makoragwo na mawathe ma mũthemba ũyũ na gagĩthiĩ kuo gatioĩ gwĩtwara kĩoro no thaa ici cũcũ wĩ mwega kairĩtu gaka rĩu gagĩthiĩ nĩ kahotaga gwĩtwara kĩoro nĩ aretwara kĩoro ndĩroria hĩndĩ ĩyo mbere ndahotaga gũthiĩ nĩ kwĩmĩra mĩagĩra ngamũhũrĩra nguo no rĩu thutha wa kũmũtwara thukuru ĩyo ya ciana icio ciĩna mawathe macio rĩu ũgarũrũku ũrĩa wonete ũhana atĩa nĩ aretwara bata nĩ arethambia na mbere na woka itarĩ kuo nĩ egũkwĩra cũcũ amenda kũnunua maciũ wao na kodĩ mũgũnda haya he tũwĩra tũngĩ arutaga kũu nĩ amenyete nĩ atumaga tũmĩgathĩ twa ngingo na twa moko hĩndĩ njĩrĩte ũkora magĩtuma mĩgeka ĩno yakwa rathĩ alright mũirĩtu ũyũ ndĩrenda tũmũcokie thukuru tondũ rĩu ing'otoro iria twarĩhire it's a very expensive school no tũrenda ambe athome mwaka mũgima nĩguo akorwo rĩu ahota kwĩĩkĩra maũndũ mothe na nĩ njũĩ mũndũ ũyũ no atuĩke ũteithio tondũ andũ aya makoragwo abled differently rĩu mũndũ to ena kĩheo gĩa gũtuma mĩgathĩ ĩyo na mĩgeka oguo hana ndĩrenda rĩu wĩkĩre kĩng'otore gĩaku haha tũmũrĩhĩre thukuru thĩinĩ wa 0710 67 76 76 0710 67 76 76 na nĩ ũrona rĩu at least rĩu na nĩahote rĩu na ena ũtheri rĩu nĩagĩrĩte tũrenda rĩu mwaka ũyũ agĩthiĩ akĩrĩkia mwaka ũyũ nĩ gũkorwo amenyete maũndũ maigana ona ũndũ angĩhota nginya kwĩĩkĩra tũmaũndũ mũirĩtu ũyũ we nĩ Ngai wakũheire ciana agĩkũhe ciana itarĩ na wathe aya ti application maikĩtie rĩu na njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho no twethaga nyina no support mũirĩtu ũyũ tũhote kũmũthomithia tondũ nĩ akoretwo ena improvement nene mũno na no twethaga nyina na nĩ njũĩ nyina no tũgũcoka tũkĩmuone rĩu nĩ mũrigo ũrĩa twatigĩirwo tondũ nake cũcũ na wao ndagĩikaire wega 0710 67 76 76 thara wĩkĩre kĩng'otore gĩaku kĩrĩa Ngai agũgũteithia 0710 67 76 76 alright rĩu arĩkĩrĩrie na mwaka ũyũ na nĩ mũndũ mwega na mwarimũ wake nĩ arega gũka haha na akiuga rĩu nĩ ahotete gwĩka atĩa gũkorwo agĩka maũndũ merĩ matatũ nginya gwĩtumĩra indo rĩu nĩ arahota gwĩthamba na gwĩtwara kĩoro rĩu no some small tuning egũkorwo agĩkwo na nĩ egwĩka wega no Ngari rĩu njokeria mũndũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ na hau ũguo rĩu andũ anjũrie kana ũtukua na ngari nĩ ngũmũkua atirĩ thĩna ti nduthi mũtirakuo na nduthi ũmwe sawa ukimwĩke bye yes good no rĩu nĩ agĩrĩte alright cũcũ cokai mwena ũrĩa na Ngai nĩ ũkũmũrathima rĩu rĩ no Ngai nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ haya gĩtoero rĩu eheria gĩtĩ kĩu nĩ ũkũgeithia andũ
Ini mariri. Tukianirire. Ni ndaragia na mehu. Mwite auntie mambo. Ita mam, twende basi. All right. Agithia handu akorwo ni handu hageni andu acio ni ageni ni amba kwamba kuhingana riu acoka riu atwika comfortable agacoka riu akahota kwaria ni njuyu ni tukuhota guthomithia ta ciangi turi tuhotete guthomithia. Thank you so very much. Aya ndero riu mitambo ni yacoka yakura na Ikuru TV muthuri ti George Kagima ndukimenyithie nawe uria kwanyu gugaikaire. All right. Gitoro ndehera andu ciangi niguo turikie horo uyu bas kamsono we yumiti bura ndiraigua yurite karithi gakongoya na nie nguga atiriri na handu ungikorwo wina handu ungihanda miti we handa miti iganona ndukamenywe na mutwe handa irigu handa mbembe handa mboco kire ungihota kuhanda ni tondu mbembe ri mutule umaga ki umaga mbembe-ini nacio waru ici wonaga kamsoma kiria ri ciumaga chips ri ciumaga waru-ini twi hamwe ona bajia ri ciumaga waru-ini koguo andu macoke migunda tuhande nduganyue mbura ino na mutwe ni tondu Ngai auria mbura akoragwo agikwira uhuthire hakiri tondu Ngai ndagioka akuhandire bas riu we wahanda kou kungi utigire Ngai na ni njui Ngai ni agutuhe kimera kiega na Ngai ni aguturathima ukiamba riu gwika maundu maria mangi utigirire ni kwamba kwahandwo no ko ni nyeni katigo mundu gwitwo no ngari mundu ahande nyeni materere mundu ahande mbembe ni tondu mweri we 8 ni tugakorwo tukionania andu aria manyuire mbura na mutwe na aria mahandire kindu. All right, hau ni hega na twagia na mujeci ungi waingira wi muga mujeci Nko muno ucio mwiritu no nginya tuguthomithia no ngari. All right, na namba ni njui nduraririkana no nyende uririkane namba iria turaheana ya niguo tu support mwiritu ucio na airitu angi meho tuthomithagia ona to airitu peke yake 0710 67 76 76 0710 67 76 76 au ni hega riu ri ni muno no ni hagutigarite ungi umwe. All right, riu twina muru wa ithe witu imwe niko muno witagwo Dickson Kimani. Asante sana. Ngamenyithio kuria gwa Cheta Sita ni hindi draw riu we waikia mbeca draw ni ikagwo hau guririkanie urahura star 675 hash karumirira makinya oya namba cia munyaka 6 gatagati kemwe nginya 6 uciikire na sequence iria we ukuona yagireire coke ha amount no wikire gatagati ga 20 nginya 1000 undu ndowiyo kiria waigirira cia hanana ikuhura maita 5000 no ikorwo wi mwega gitowero ati uraigua nja kuhana atia mbura no iroira koja njagwe sawa njagwe sawa all right riu ri umuthi urathiko umuthi muthenya ina handu ndiraheana Saudi na guku mwena wa Kirinyaga njoke hwaini ri ndirathi Naivasha kirabu gitagwo Lion Grills twina Samido mwena Samido muthi mukira andu matiri mitwe mega all right thank you tucoke hwaini tuga support Joyce wa mama kuria no class urute wira biu ndio Naivasha ndithie no class na guo rucio andu ajuja tuharia burudani Andres twina Samido wa Kawajeni DJ Dibul na Jose Gatutura. All right, yes ndikugu mbeca irio guthukuma ugebanga ndukarieta mundu wina uhikinda twi hamwe haya ugu ndibundithia kuria kwaga kunina na hau he handu twiga na tondu wanjiri nduri urona mundu ri twiga waigua wacemania na mundu wona tari mundu ratwika over possessive yes ukamba ukehera kindu kingi njugire wona mundu ati ararira ati akoiga ati arakwenda ati nginya akarira kuu ni kuguruka ucio ti wendo na hiyo ni uongo ni kuu ni kuguruka mundu ucio ni muthuku mutwe na ni ari kugera ngero niguo koguo na watu kwenda na wenda na ki
akiri ti ngoro ngoro ehure ki ngoro yake ehure thakame bas ndani ni all right thank you asanteni sana we mheshimiwa no gari na timu yothe ni undu wa aria mwani surprise ile na keki ya birthday na yo kirehe mananathi na na mundu gwitwo metaga Joy Bells thank you tadi mwena uria na tutathite mwena uria chando ri reke ndirikania andu aya ngioka riu ndoka kuheana mbia just imagine mundu ugwitwo Lucy Mukeu na Samuel Munyaka acio cio 350,000 Kenya shillings ni cingirite thiini wa thimu ciao ni cingirite thimu ciao mundu areka atia mundu ya thimu yake ugathi hare halipa na M-Pesa paybill number 474763 account name Demwa K 4763 account name K tuthie mwena uria riu ri mujeci witagwo Dickson Kimani Mburu kuma mwena uriku njikara Limuru no gwitu kuria njerirwo ni Naikuru okay Kimani Mburu aciari aku aciari baba wanyu baba ni ahurukire etagwo Peter Mburu we watuitwo ndatuitwo guka baba wao haya mamu wanyu mamu itu etagwo atia Jane Akinyi ni uri sisters metagwo atia Priska Atieno na Anastasia Muthoni Muthoni na Atieno no mukuru ni Muthoni ucio nake atuitwo cucu riu Atieno ri atuitwo na kuria atuitwo hasa cucu acio ri kaingĩ nĩ matuaga andũ kũringana na we harĩa waciarĩrwo ta mũndũ waciarĩrwo ndoro-inĩ etagwo Ochuotho Ochuotho nĩ ndoro ucio twĩtwo Ũtukũ Akinyi nĩ Ũtukũ Atieno na Akinyi kũrĩ na Akinyi nĩ rũcinĩ okay Odhiambo nĩ hwainĩ na Adhiambo no hwainĩ aya hau nĩ hega ĩno ũngĩ Owino ũcio ndiũĩ kana makwĩigĩra to ngwendaga kũmenya Babu Owino atuĩtwo ki haya no ngũkĩũria tũgũthiĩ tũkĩmenyaga oro kahora nĩ wega kũmenya rĩrĩ andũ arĩa a bũrũri wanyu rĩ rĩu culture yao no korwo ndũkũmenya mũno no hanini rĩu rĩ nĩ wĩrĩga gũka gũkũ na ũkĩnjĩra we waciarĩtwo mwena-inĩ waku waciarĩirwo mwena wa Thubukia Thubukia handũ hetagwo atĩa hetagwo Ngurũrĩra ndikana Mwĩreri rĩu rĩ baba wanyu ahurũkire 207 na ahurũka akĩmũtiga kũu ahurũka agĩtũtiga kũu Subukia Mwĩreri then what happened rĩu twacokire tũikaranga kũu rĩ tũcoka rĩu tũkĩingatwo kũu rĩu tũgĩthiĩ gũkombora rĩu niĩ nani ngĩkĩanjia gũkĩhacwo niĩ ndarĩkĩtie standard 8 ngĩgĩũka na gũkũ Nairobi ngĩkĩanjia kũhacwo wĩra ũrĩa ndandonire wa mbere no wa mũgoteni rĩu ngĩanjia kũruta wa mũgoteni ũgĩtiga mamu wanyu mwaingatwo mathire magĩkombora o hau Thubukia rĩu niĩ ngĩona tondũ ndokaga hwainĩ ndauma gĩbarũa ngoka ngakora mami akĩrĩra rĩu ngĩona nĩ haritũ rĩu no wamaingatire nĩ brother cia baba wanyu cucu wanyu eho cucu ndingĩmenya kana eho no niĩ ndamũtigire roria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ arĩho mũkĩingatwo arĩho guka wanyu guka nĩ ahurũkĩte na cucu wanyu ndakĩgiragia akiuga ciana ici nĩ cia Mburu cucu anga ndarĩ na uge tondũ onake arĩ o mũkũrũ rĩu gũgatindĩkwo rĩu nĩ mwarĩ na nyũmba kũu mwakĩte yatigĩirwo rĩu ndiũĩ no ikaraga mwerirwo atĩa rĩu ciũria mwerirwo atĩa
Ni ndambire gutigwo to akahire ni akiumagiriria mucii riu mami makiamba guthie merirwo batia no kwirwo merirwo ati no kiria harassment yani wakorwo tuko ni kuroka mundu akamomora ihiga akageria kuruta ihiga ria nyumba riu mundu muramenya twamenyire okay poleni sana mukiona riu guku no guthie mukiona riu mami akinjira guku ri ndangihota guikara tondu ni arithi uguo ekuongerera agore agerwo ngero na mwone kio kindu kiria gia bata muno ngikimwira hatie na thina ni nguyumiriria okay yumagiriria wacokire ugithia atia riu ni ngiona baba munini ri nake ni aranjia kuga atianga nindira tariu mwanake wake ri ni athia akaiya igwa kwa neighbor akoiga niwe akauga ni nie riu maundu mothe ri ngiona maraigirirwo nginya muthuri wa itura akirwo atianga ni njiaga igwa ni ngiona kaba njeherete kuu nigetha riri makioneka no cigukiendea gukiiwo na mothe no kinyua cai wina sukari na tigwa icio no nyuaga na no ugikomaga hari ugikomaga uikaraga ku njikara handu hetagwo Kiamba niho hetwo ha guikara ni muthuri eho urutaga wira ku kana wagibaro uria wona urugura ingira gukwira ni atiriri wikire kio indo cie moko ani Ngai uheanaga wambe weherie meciria maku mathubukia ona andu othe megũkũ Nairobi matikathubukia na ti mugunda mahetwo no wigurire mugunda waku na wakire andu anyu tondu munini gutire munini mukia twi hamwe riu ri wanjirire wethaga unao ni wokita guku wethaga u njethaga mami na sister ciakwa mami na sister ciakwa na sister ciaku muru gwitwo Priska Tieno ne Priska Tieno na Anastasia Muthoni amu anyetagwo Jena Kinyi niyo Gikuyu niyo Gikuyu niyo ikwaria Gikuyu sister ciaku nicio ikwaria Gikuyu okay aya riu ungiona mwaingatirwo ni tondu gukorwo mamu wanyu ti Mugikuyu kana no ria riu andu makingataga kiria ni de baba tanahuruka ri ni kwagia atumacira kuu riu baba uma wira tondu ni athiaga ikara ta mweri agiuka ri ugakora mami ni etwo cira kuria gwa cucu maroka igua atianga cucu mami ni arekagiriria ngũkũ ngaithi mugunda gwa cucu tumaundu tuingi riu gwaturite cira no ni gutiagaga uguo ona riu tiko uguo na ko tiga riu ucio wanyu riu ati mamu wanyu ni mujaru ona Mugikuyu muthuri akua riu no wonaga mutumia akiamberia gutindekwo uguo ndigwiciria ati ni ukabira na no wahikanirie ni ndahikanirie wahikirie mujaru kana Mugikuyu mukari na Saudi Arabia waigio nayo hore mix akiri sawa riu ri ingenda wikare oro hau no ngiwethaga ria muico wamonire ni wathire kumaceka kwao ni ndathiaga ria muico ni tuonanire nao 2016 mugicoka mukiuranwo no wana metha ringi ukimaga alright charo negera kamera ino nyambe ndirikanie andu aya uhoro wigie king'otore kiao ndenda we thaici wibange tondu mundu ugwitwo Kimani wa Mburu thitiguo Kimani Mburu no wetagwo Mburu Kimani Dickson Kimani Mburu we niwe Kimani Mburu we akiuma tugukorwo tugibangana nawe na ndira gugutuma thiini wa king'otore giaku ingira thiini wa paybill number yo 474763 account name unyandikire demo wa K amount wikire igana rimwe mundu ugwitwo James Kibe ucio ciake ni cingirite ni hari mundu ungi nake witagwo John Waroiro onake ciake ni cingirite 50,000 Kenya shillings wena wendenda riu webange oro riu na king'otore giaku ikira igana riaku thiini wa paybill number yo 474763 account name ndikira demo wake undu nduwio yaya gukorwo we niwe urainuka na mbeca cash money haya mundu gwitwo
Kimani tarĩria your sister na your mom ũcoke rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũgoka rĩ. Koguo merĩga mĩaka 2016 ndwahikanĩtie? Ndiahikanĩtie. Aya enda ũmarĩrie. Nini Dickson Kimani Mburu, ndĩ gũkũ gwa Kameme. Njũkĩte kũmwetha we mami Jane Kinyi na Priska Atieno na Anastasia Muthoni, nĩgetha tũcemanie. Nĩngoretwo na ihoru na Ngai nĩakĩndeithirie, nĩndakĩgĩire andũ na twana twĩrĩ. Rĩu no nyende tuonane na inyuĩ, no ngorwo ngĩigua ngĩkena mũno tũngĩonana na inyuĩ, tondũ nĩ nyonaga ta ndatigirwo bũrũri ũyũ ndĩ nyika. Rĩu no nyende mũke tuonane na inyuĩ. Boy chao ndio yule nĩgũbatara ngacibũ. Rĩu rĩ mũmiatu waku nĩmwarangagia nake, nĩmwaciarire twana? Twĩrĩ. No ũikaraga natuo? Nĩ mamu wao. Okay. Kũrĩa kũ? Maikaraga kũrĩa Nandĩ. Nĩ ũthiaga kũrora twana? Nĩ thiaga kũmarora, ona ndona kĩndũ nĩndĩmaikagĩria. Na mũtumia mweranire atĩa nĩagacoka kana? Mũtumia nĩaroka June. Okay. Sawa. Rĩu rĩ ndenda umena na ũngari. Rĩu no nĩtũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcoka tũkĩonane. No rute wĩra nake, ona ciugo icio ndakwĩra wĩkĩre kĩo biũ. Nĩnyuaga kiumbũthũki? Nĩnyuaga? Nĩkorwo niĩ ingĩamba kwamba ndĩmĩrorere. He hĩndĩ mũndũ aroraga ũkarigwo atĩrĩ, njohi ũkũnyua ũcoke umĩrĩre nako na ndũrĩ nginya ha kwĩnyitĩrĩra. Na ũkarithamba ũnyumĩrĩre na mũthuri ũyũ. Thengiũ mũno. Ngeithie mũthuri wĩtagwo Mburu wa Kimani kũrĩa Nderi. Marĩtwa maya nĩ marahanana na ma mũthuri ũyũ Mburu wa Kimani. Geithĩke mũno. Etagwo ithe wa Kimani. Ithe wa Kimani nĩ mũndũ very instrumental thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena ũrĩa onega. Mburu wa Kimani nĩ mũndũ wanaruta wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa film industry, and we honor you. Mũndũ wetagwo Mburu wa Kimani nĩ wa film industry, na nĩwe watũmire ngathaka nginya mũthako wetagwo mĩciĩ nĩ ndogo, na nĩguo ndarutire rĩtwa Manyarĩ. Niĩ ndietagwo Manyarĩ, na ũngĩũria kĩbũi gitũ niĩ ndietagwo ũguo. Nĩ ndekorire ngĩtwo Manyarĩ, ndaheo script ngĩheo character yetagwo Nyarĩ, na niĩ ngĩmĩta man nĩwe ũka Manyarĩ. Na Mburu wa Kimani Ngai akũrathime na gwĩke wega. Aya rĩu rĩ ndĩrenda tu gũtũma thĩinĩ wa Kĩng'otore nyambe hũrĩre mũndũ ũmwe thimũ haha, twambe tũigue kana nĩ irathiĩ ka ũrĩa kũrathiĩ. Reke tũrore mũndũ ũrĩa tũngĩka atĩ tũngĩaria nake oro rĩu. Aya tũrore kana Jennifer nĩ ekũnyita. Jennifer yake ĩrarũga. Alright, na nyambe ngũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 account name, onyandĩkĩre ndemwake amount wĩkĩra 100 chonjo. Okay, rĩu njetereire mũndũ wa njĩra ndĩmũgeithie mũno Chalo. Na mũno aroiga Chalo, na aroiga atĩ no wende gũcemania na Chalo. Chalo no wagĩre mũndũ? Rĩu hau caria handũ hangĩ we. Aretwo Ann Kanuthu. Etawa Kanuthu.
Agorera mundu umwe twambe turore kana uria gũgũcoka gũthiĩ. Aya. Alright, njetereire aikare oro harĩa ũguo. Mũthoni mabange. Mũndũ gwĩtwo Mũheci rĩ, kebangithio nĩ kairĩtu gaka. Mũco, thiĩ bange. Nake rĩu mwarĩ wa ithe witũ nake rĩu ndĩgĩthĩnjagwo kori keho. Mũkamenya mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Nĩtiguo twĩra tũngĩ mũkamũrutithia. Alright. Rĩu ndĩrerwo kũgeithia mũno nĩ George Kagima, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, na andũ no marekĩra mbeca cia gũteithia kairĩtu. Aya, ndĩrenda ngũririkanie wega korwo ndũgwĩkĩrĩte mbeca cia gũteithia kairĩtu kau nĩ 0710 67 76 76 0710 67 76 76. Bas uko wechon. It's a very expensive one. Jambo Mzuri. Uhoro waku? Mwega. Wetagwo Jeni ya Kinyi. Jeni ya Kinyi. Karibu sana gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ nĩ ũrwajigua handũ? Ni kusikia tu na kusikia lakini sijakuona. Lakini jina unajua? Jina, hata jina nasikia. Unasikia gani? Saa hii nimesahau. Umesahau? Ile baridi iko huko nje inafanya mtu asahau. Si ndio? Na huyu ni nani kwako huyu na uko hapa next? Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa nani? Anaitwa Wetagwo hata jina ya rafiki yako umesahau. Ate? Anaitwa what? Anaitwa Ngai no mariganĩrwo bibi. Makang'ethe. Wakang'ethe? We mwega? Muno. Kaĩ ũkĩmakirie kĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ Jane Akinyi? Aca ndimumakĩtie. Na nĩkĩ rĩu kĩrĩa atũma nginya ariganĩrwo nginya nĩ rĩtwa rĩake? Kana nĩ heo? Ega nĩ kũmaka. Alright. Na nĩ aragia Gĩkũyũ? Nĩ kwaria ndaragia no Gĩthweri. No nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Nĩ aiguaga gĩothe. Jane Akinyi? Rĩu rĩ, wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo ũ? Peter Mburu. Peter Mburu. Mũgĩciara ciana cigana? 4. 4. We nĩ ndona nĩwe Gĩkũyũ 4. Wa mbere etagwo atĩa? Elijah Kimani. Elijah Kimani. Wa kerĩ? Anna Muthoni. Wa gatatũ? Priska Tieno. Wa kana? Anthony Obura. Anthony Obura. Anthony Obura rĩ, wamũciarire rĩ? Nitakumbuka hiyo siku. Lakini yako na 25 sasa. Ũcio Obura rĩ, aciarĩtwo no Mburu. Rĩu wamũtuire ũ? Baba witũ. Baba wanyu? Baba wanyu etagwo Obura. Good. Anthony Obura. Rĩu rĩ, ũikaraga kũ? Thubukia. Thubukia. Wĩkaga atĩa? Wĩra no kĩbarua cia kũhũra nguo. Kĩbarua cia kũhũra nguo. No rĩu hatirĩ mwana ũrathomithia? Nĩrĩ naguo, ũcio mũnini. Mburu? Obura? Obura. Obura na athomagĩra kũ? College Naikuru. Naikuru? Anathomera kĩ? Wiring ya stima. Nathomithie biũ. Nĩtiguo? Kwĩragwo gũtirĩ ĩkahĩ ĩtakaharwo mũtwe onakorwo nĩ wa thamaki. Nĩtiguo? Hii sasa hiyo ni methali ya Kikuyu. Ndio. Sasa aya mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa? Jane mũndũ gwĩtwo Priska Atieno ikaraga kũ? Turaikara nake Thubukia. Thubukia. Anastasia Muthoni.
Onake. Hata yeye anaishi Subukia. Haya. Tunaishi na hawa. Naye Obura yeye ni day scholar ama analala huko Nakuru College? Alikuwa analala kwa shule. Sasa saa hii aliniambia pesa ya shule ni 5,000. Na mimi na mtu wa kibarua sitaweza 5,000 per month. Kwa term. Hostel. Kwa mwezi. Hostel. Ndanyita. Rĩu first born yaku nĩwe wanjĩra etagwo Kimani. Kimani. Nĩ ũrĩ wamuona? Of late. Nĩ wĩrĩga kũmuona? Mara ya mwisho kuonana na yeye ilikuwa when? 2017. 2017. Okay. Na ndũrĩ wakĩmuona kuma hĩndĩ ĩyo. Na rĩu kũrĩa wahikĩte atĩ gwathire atĩa? Walitufukuza. Mlifukuzwa? Kwanza mimi ndio nilifukuzwa. Wewe uliambiwa nini? Niliambiwa niende mimi ni Mjaruo. Lakini ile kitu ningependa kukuambia. Wale kule sasa sana hata kama si Mjaluo ameolewa, hata kama ungekuwa Mjaluo sana bwana akikufa sometimes inaendanga hivyo. Mtu anafukuza. Ndio wetagwo nyina wao. Wakang'ethe. Ngite gutithiaga uguo. Niguo guthiaga. Si ati ulifukuza. Sasa hiyo ni kanjia tu walichukulia tu. Lakini sana huwa wanafukuza juu ya kashamba. Na Mungu huwa ndio anabariki watu na mashamba. Unaona watoto wako unasomesha hapo. Huenda ikawa siku moja Mungu atawabariki, wanunue mashamba, wajenge manyumba, wakuwe hata na ndege. Who knows about tomorrow? Ni Mungu tu ajuae. Kwa hivyo usife moyo, wewe ukaze kabisa. Si ndio? Mundu gwetwo Chalo. Ni ndakĩigua mundu ũgwĩtwo Chalo. Uguo gũkĩhana. Muthoni arakwĩra atĩa? Ndeto itarĩ no Kristiano. Arera gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca we mũthikĩrĩria na thĩinĩ wa paybill number ni 47 63 account name onyandĩkĩre Ndemwa K. Ũcokere ha amount wĩkĩre ciringi 100 na andũ aigana na ngwenda kwamba kũhũrĩra thimũ no rĩu mũndũ ũretwo Jennifer wa Moyo mbeca ciake 200 nĩ nyingĩru woe thimũ nĩguo mbeca icio ingĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo. Mũndũ gwĩtwo Nicholas Kahende we ciaku ciringi 350 rĩu we ciaku nĩ wewe mũrĩkĩrie. Oho rĩu ndĩrenda rĩu kwamba gũkũririkania atĩ twatigia andũ erĩ ũmwe wa 400,000 na ũngĩ wa 500,000 Kenya shillings. Akorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte rĩu ndĩrenda wĩkĩre na njĩra nene mũno thĩinĩ wa paybill number 4763 account name Ndemwa K. Twatigia ũmwe wa 400 na ũmwe wa ciringi 500 yaya gũkorwo nĩwe itũra rĩu mũciĩ wanyu gũkorwo nĩwe Ngai ekũrathima ũrute mbĩa mũciĩ. Aya rĩu nyina wa Kimani. Rĩu nĩ wendaga kuona mwana ũcio waku? Nĩguo mũnyitanĩre. Alright. Kwa hivyo pole sana kwa yale ambayo yalifanyika, lakini ukaze kabisa na uwe tu unaendelea kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Sasa hawa wasichana wako wameolewa? Wameolewa na wamerudi manyumbani. Haya kama Atieno aliolewa na Mkikuyu ama alitafuta Mjaluo wenu? Aliolewa na Mkikuyu. Na Mkikuyu. Na Anastasia Muthoni? Hata yeye. Okay. Lakini sasa hiyo ndio nimekuambia, si ati juu ulikuwa Mjaluo, inakuanga hivyo. Kuna kapepo kashaitani kanapatanga watu wanafukuza. Sasa hao wajane ambao wameachwa na bwana zao juu ya kashamba. Sasa unge advice wasichana ambao wanaolewa saizi aje? Kuna advice uko nayo? Mimi naweza waambia mtu anaweza kujikaza tu atafute maisha yake. Juu hata ukioleka bado utarudi home. Na mtu si lazima ati aolewe na kabila fulani, si ndio? Hapana. Ama wewe unaonaje kwa maoni yako? Ni venye mtu tu atajisikia. Alright, no go ndehera andũ acio angĩ. Rĩu ndehera mwanake ũcio.
Leule. Ningependa tu tusimame hivi. Na sasa hao watu mnakutananga na wao kwenye ulikuwa umeolewa? Chalo ya microphone hiyo wega. Wanasema aje? 1 2 2 2. Sawa. Wanasemanga aje? Juzi soso kama kufa. Okay. Haya. Ukune kwa jajo na family no ya ina wake mani tukumahoera Ngai amarathime, Ngai amaririkane ati akamahe kwao, Ngai akarathima wira wa moko mao na arathime ciana ici ciake ati muthenya umwe makagia na kwao matia gutura moruraga ta thia cia githaka tondu Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo muru wa ithe witu thĩinĩ wa studio na he mũndũ uramenya? Uramenya u mutumia ucio? No, ni mami wanyu. Tugithio ucio ni nyina wa Kimani na thutha wa o miaka o karundo makiuranirwo thutha wa maigatwo na tukahoya Ngai ucio niwe nyina wa Kimani na kigatwo na rĩngĩ ona kamũgũnda rĩngĩ karĩa makĩingatĩirwo wakang'ethe rĩngĩ kamũgũnda kau no kamwe we mũikaraga nake naku rĩu rĩ andũ aya rĩ na ciana nĩ cia gwĩthiĩra ti kaba mangĩakĩrekire magĩikara ngĩoro hau na tondũ nĩ makĩendanire rĩ niĩ ndahoera family no Ngai amarathime, arathime Kimani, arathime ciana icio acio maretwo your brother etagwo atia Kimani Odera Obura Anthony, Ngai arathime ciana ici ati muthenya umwe makahota kurugamia mamu wao. Nyina wake Kimani nĩ kĩĩ gĩatũma wĩte Ngai? Oi, sikuwa najua siku moja nitaona mtoto wangu. Kai, miaka ngapi? Mutumia tu nake gũkũ etagwo Jena Akinyi, mwana ũcio wake ũcio mahĩmbani ona ikara na ngacigo icio mwena ũcio. Kimani, ndenda uhakikishe mamu wanyu wĩho na wĩ muoyo no mwĩre nĩ wahikanirie kamwĩre nĩ wahikanirie ũkũmwĩra na rugha ĩrĩkũ? Kimani, mwarĩrie ũyũ ũkũmwaria na mwaria na kĩnja no mwarie kĩnja rũu na mwarĩrie kĩndũ mwarĩrie Gĩkũyũ. Niĩ my mom ndahikanirie na mutumia wakwa Saudi Arabia no nĩ aroka June. Nĩ ũkũmwĩra nĩ wagĩire twana? Ndĩna twana twĩrĩ na no rĩu harĩa ngĩikara no gũkĩheo ũguo no nĩ ndĩraigua ndĩna ihoru nĩ ũndũ wa kũmwaga. Nginya ndĩroka gũkũ gwa kamera kũmuta nĩ pole nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩonera niĩ nĩkĩrĩire maritũ. Cokire Nairobi ngĩanjia wĩra wa mũgogoteni ngĩnyitwo nĩ kanjũ ngĩohwo mĩeri 6 ngĩcoka ngĩrekio kũrĩa njikaraga ndĩrarutaga wĩra wa ng'ombe. Mũthuri ũcio yanina ng'ombe akĩnjĩra njikare kũu nginya hĩndĩ ngateithĩka ndutage wĩra wa ibarũ. Ndiorire na ũru. Kimani, rĩu kĩrĩa tũgũka rĩ we ũgoka Saturday
tuone kana he mundu tungioka tuone kana he mundu ungikuhe wira eguo ni urega kothi waneka ndigiriga kothi ndaneka no ni ndi ngoro ndigiriirie gwika driving driving kana wira wothe uri ingiheo no ndute no twarie na arata akwa mundu gwitwo muthuri murata akwa akoria Petans no tumenye ni atia no goka Saturday njue Ngai niagakuhingurira njira atakuja Saturday tuweze kuomba usaidizi tuone kama kuna mahali anaweza pata kazi si ndio mama? Alright haya we horera ro uguo nyina horera ro uguo we na wendera kwamba gubanga oro riu mundu gwitwo Chano tukiumagara okay tukiumagara renda gukunengera mweke wa kwihotanira mbeca ciaku mundu wa mbere ni amba ahiukire ciringi 400 mundu ugetwo Erastus Mwaniki twatigia riu imwe ya 500,000 Kenya shillings kira mbeca ciaku thiini wa paybill number iyo niyo 474763 account name Adikada Mwake 474763 account name K. All right. Leo ri kwa hivyo muthenya wa Saturday ni ugoka. Leo ni wake na mundu gwitwo Kimani. Muno. Yes. Ndirarera ni undu wa kuragara kana ki. Ni gikeno. All right. Wona kawira ni ugatuconora. Asa ndikimuconora. Ono muthu kuu njikara no ndimuhe namba ciake amwire. Thie mundu muru ungiona hetwo ha guikara ri ndi mundu muru. All right. Aya, muthenya wa Saturday mama akinyi. Ukijana tutajua vile tutafanya. At least tusimamisha mtu mmoja kwa hiyo familia. Si ndio? Aya, Ngai amurathime.